Mĩtũngano ya mĩario gatagatĩ ka atongoria igũrũ rĩa ndereti ucenjia wa gatiba nĩ ithiite na mbere na gwakiriria. Munini wa mutongoria wa bururi agĩtwarithia na mbere kambeni ya kuregana na kuongererwo kwa iturwa makiria utongoria-ini. Akiaria rimwe na Kakamega, Ruto niagiire kiene ndereti ya gucenjia gatiba niguo kuguna andu amwe kiuteti, akiuga iturwa iria iri kuo nĩ ciganĩte na mathenya maria matigarĩte nĩ maũria ya Kenya mangiona mieke ya mawira. Mĩario ĩno ĩkĩgĩa na ũtiganu na muonere wa seneta wa Siaya James Orengo igũrũ rĩa mendekithia mocenjia wa gatiba. Hakuna shortage ya positions katika Kenya. Iko shortage ya jobs for young people. If you read that, then you find it has got a lot more to do with building a better nation with a national foundational principles which can guide the nation to greater heights. Musitueleze tena ati tuwe na mjadala mwingine, tuwe na siasa ingine, tuwe na mambo mengine ya kuongea ati nani atapata cheo gani, nani itaendelea siasa upande gani. Even that referendum might land into problems. Because constitutionally, it's the IEBC that must conduct a referendum. Uteti wa 2022 ũgethie na mbere kũnyita thing'a mũcemanio ũrĩa Ruto agwĩkinyĩtie akinyitwo mbaru gũkarirũkia bendera. Tuna ile mpango yetu ya 2022 ile ambaye haina shida, na huyu mnaona hapa ndiye atakuwa rais wetu 2022. We want a son of a poor man, the way I was born the son of a changa brewer, awe na nafasi ya kuongoza taifa ya Kenya, na yeye atakuwa Mheshimiwa William Ruto. Nake mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria nĩ ũrĩtie thirikari kwaga kũrekereria kĩgĩna gwĩ thirikari cia matũra nginya mambe marehe thirĩ wa ciringi bilioni 1.4 gwĩ KEMSA. Unatoa pesa ya devolution unapatia counties. NHIF inatoa pesa inapatia county. Halafu serikali inaanza kulia ati county hauzilipi. Si unakatia hiyo pesa kwa mita. Minister wa wonjoria na iganda agĩkora haceke kumana na gũtharara kwa ũrĩmi wa ngũkũ bũrũri-inĩ.